Githomo kia mbere. Guthoma kuma marua ma mbere ma Paulo kuri Akorintho 15 kamwari ka 35 nginya ka 37 ka 42 nginya ka 49. Mundu ahota kuria atiri, andu aria akuri makariuka atia? Makariuka mena mwiri uhana atia? We ukuria uguo kawi mukigu atia? Mbegu iria uhandaga ri ni ukumenya ati ndimeraga itambite gukua yo nyene. Kiria we uhandaga ni mbegu ya ngano kana mbegu ingi iri iki, no ti mumera uria ucokaga gukura. Uguo noguo gukahana hindi iria aku makariukio. Hindi iria mwiri wathikwo ukoragwo uri wa kubutha, no ukariuka utari wa kubutha. Ningi hindi iria mwiri uguthikwo ukoragwo uri mucongi no tari na hinya, no hindi iria ukariukio ugakorwo wi muthaka na wi na hinya. Atiriri, mwiri uyu wa kinduire niguo uthikagwo, no ukiriukio ukariuka wi mwiri wa kiroho. Angikorwo mwiri uyu wa kinduire wikuo ri, onaguo mwiri wa kiroho wikuo. Tondu maandiko moigaga atiri, mundu wa mbere kumbwo na niwe Adamu ni atwikire mundu wi muoyo, no Adamu wa kurigiriria ni roho uria uheanaga muoyo. Mwiri ucio wa kiroho tiguo ugiaga mbere, no ni uria wa nduire, na thutha waguo gugoka ucio wa kiroho. Mundu wa mbere oimire tiri-ini na ni rukungu, no mundu wa keri oimire iguru. Koguo andu aria marumagirira maundu ma guku thi mahanaine na mundu ucio woimire na tiri-ini, na aria marumagirira maundu ma iguru mahanaine na ucio woimire na iguru. Ningi uto uria tuhanaine na mundu ucio woimire tiri-ini, noguo tukahanana na ucio woimire iguru. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gucokerwo. Icokia. Ningagendaga ndi mbere-ini ya Ngai, ngionaga utheri uria wonagwo ni aria me muoyo. Ningagendaga ndi mbere-ini ya Ngai, ngionaga utheri uria wonagwo ni aria me muoyo. Muthenya uria ingikaya, thu ciakwa no ikihunduke. Ni njui uguo, ni undu Ngai ari mwena wakwa. Icokia. Ningagendaga ndi mbere-ini ya Ngai, ngionaga utheri uria wonagwo ni aria me muoyo. Tondu wa hinya wa Ngai no ngocage uge wake, tondu wa hinya wa Mwathani uge wake no ndi ugocage. Uria ndihokete ni Ngai, gwitigira ndingigitigira. Andu ni atia mangihota kunjika. Icokia. Ningagendaga ndi mbere-ini ya Ngai, ngionaga utheri uria wonagwo ni aria me muoyo. Mihitwa iria ndihitite hari we Ngai ndionayo, no ngurutire igongona ria gucokia ngatho. Ni undu ni uteithurite muoyo wakwa hari gikuo, anga we towe ugiritie maguru makwa mahigurwo, nigetha ng'endage ndi mbere-ini ya Ngai, ngionaga utheri wa aria makoragwo me muoyo. Icokia. Ningagendaga ndi mbere-ini ya Ngai, ngionaga utheri uria wonagwo ni aria me muoyo. Rwimbo rwa Injiri. Mwathani hingura maitho makwa, nigetha hote gucurania magegania ma watho waku. Guthoma Injiri theru ta uria yandikitwo ni Luka 8:4 nginya 15. Ningi andu magigithie na mbere guka kuri Yesu moimite matura-ini maingi. Na riri, riria maingihire muno, Yesu akimahe ngerekano eno. Hindi imwe muhuri ni oimagarire agithie kuhura mbegu mugunda. Na riri, riria cihuraga, imwe ikigwa njira-ini, ikirangwo ni andu, igicoka ikirio ni nyoni. Ingi ikigwa runyanjara iguru, na riria ciamerire ikiuma tondu hatiari na uigu. Ingi ikigwa miigua-ini, nayo miigua igikuranira nacio, igicithararia. Iria ingi nacio ikigwa tiri-ini uria munoru, nacio igikura na igiciara
o imwe igĩciara maita igana. Jesu arĩkia kuga maũndũ macio, akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Nao arutwo ake makĩmũũria ũrĩa ngerekano ĩyo yoigaga. Nake Yesu akĩmacokeria atĩrĩ, inyuĩ nĩ mũheetwo ũũgĩ wa kũmenya hitho cia ũthamaki wa Ngai, no andũ arĩa angĩ hitho icio marutagwo na ngerekano, nĩgetha marora makaga kuona na maigua makaga gũtaũkĩrwo. Atĩrĩrĩ, ngerekano ĩyo ĩhaana ta ũũ. Mbegũ icio nĩ ũhoro wa Ngai. Mbegũ iria ciagũire njĩra-inĩ nĩ andũ arĩa maiguaga ũhoro, no thutha wa kũigua, ngoma agatonya ngoro-inĩ ciao, akĩeheria ũhoro ũcio, nĩgetha matigetĩkie mahonokio. Nacio iria ciagũire rũnyanjara igũrũ nĩ andũ arĩa maiguaga ũhoro, makawamũkĩra na gĩkeno, no ũhoro ũcio ũkaaga kũrũma thĩinĩ wao. Maikaraga kwa ihinda metĩkĩtie, no rĩrĩa magerio mamakora, magate wĩtĩkio wao. Nacio iria ciagũire mĩigua-inĩ nĩ andũ arĩa maiguaga ũhoro, no mĩhang'o na ũtonga na ikeno cia gũkũ thĩ ikaũthararia. Na nĩ ũndũ ũcio, ũhoro ũcio ũkaaga maciaro thĩinĩ wao. Nacio mbegũ iria ciagũire tĩĩri-inĩ ũrĩa mũnoru nĩ andũ arĩa maiguaga ũhoro, makaũnyita na ngoro njega na njathĩki, magaikara naguo makirĩrĩirie kinya magaciara maciaro. Injili ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Kiugo kĩa Ngai nĩ kiugo kĩ muoyo na kĩheanaga muoyo. Nĩ kiugo gĩkũraga na gĩgaciara maciaro mega na maingĩ ngoro-inĩ iria cikĩamũkagĩra na wathĩki na wetereri na ũkirĩrĩria. Nĩ kiugo gĩtũmagĩrĩria, gĩgatũkania, gĩgatũtheria, gĩgatũhe hinya na kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩ kiugo kĩa wendo, tondũ Ngai ũrĩa ũkĩarĩtie nĩ wendo. Kũrĩ arĩa moĩ na macamĩte wega wa kiugo kĩa Ngai, nĩ mathiaga na mbere kũhingũra ngoro ciao, nĩgetha o mahũnagio nĩ kiugo kĩu, na magatuĩka o ta gĩthima gĩgũtherũka wendo wa Ngai. Na o ta ũguo twaigua ngerekano-inĩ ĩyo ya mũhũri wa mbeũ, Ngai nĩ arenda kũhanda kiugo gĩake ngoro-inĩ ciitũ. Ngai nĩ arenda kũhanda kiugo gĩake ngoro-inĩ yaku. Kĩmĩharĩrie na njĩra ya mahoya, na njĩra ya kwĩra mehia, na njĩra ya kwĩiguithania rĩngĩ na Ngai, nĩguo Ngai ahanda kiugo gĩake kĩmere, gĩkũre na gĩciare maita igana. Maya nĩmo maciaro mega tũgũkenera twĩ gũkũ thĩ, na magatũma tũkaheo ngerenwa yamo twoima mwĩrĩ-inĩ ũyũ. Ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Nĩ tũhoe. Mwathani Ngai witũ, kwĩhoka kiugo gĩaku nĩ kwĩgwatĩra ũũgĩ na kũgerera njĩra-inĩ cia ma na cia ũthingu. Tũhingũre maitũ maitũ,
tuigue kiugo giaku na meciria maitu tumenye wendi waku nacio ngoro citu ikenagio ni cama wa kiugo giaku twakoya uguo thiini wa Kristo mwathani witu ni gutuike guo. Ngai kĩhoti othe aro mũrathima Ithe Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.